Akiaria hindi ya gukunguira miaka igana rimwe ria mirongo iri ya witikio wa etikia a kanitha wa P.C.E.A guku bururi-ini, moderator wa kanitha uyu Julius Mwamba nendekithitie kanitha guthikiririo na matua mayo kuhingio. It is coming to us when people have decided even to ignore the basic values, when there is a lot of other impunities, including people carrying what belongs to other people. Guku akinyitwo mbaru ni mwandiki mukaru wa kanitha uyu P.C.E.A uria nake uritie atongoria thirikari ni gutamburaga mawoni maria kanitha irutaga megie bururi. Kanitha ti gukirekirite no ni andu ria ruriri ruthiite thiini wa thi yothe makigarurukaga makiaragia human rights na democracy. Guoya uria wariho wa mugambo wa kanitha waria andu magitikira kuthikiriria ni uthiite ukininagwo. Number 2, andu aingi matire na witikio ona makiitaga Kristiano, they are just makio hau, they are fake. No aria maria Kristiano no maiguaga mugambo wa Ngai, to mugambo wa kanitha ni mugambo wa Ngai. Maritie o hindi iria arumiriria kanitha uyu megutunganite gukunguira miaka igana rimwe ria mirongo iri kuuma riria witikio wao waingirire guku bururi-ini. Handu-ini ha Inooro TV kuuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.